Amtora he is tallest. Nyinyi ni warefu. Ndagatuigwe mwe to muigirira muno. Iya githire. Ndoro ndagituigire to ni twi guku. Who are we? To ni twi kuo ri. Yeah. Hi. Karibuni tena. Yes. Tuma mwena uria. Twarikia na customer. Riu tuoka kuri we. Kato deal nawe. Riu wewe online. Wacha tu deal na wewe sasa. Sasa wewe ambaye uko online. Yes. Wanyabura amekujia title. Ama amekujia title za Katutu. Unajua title za Katutu zimetoka. Aya. Wanyabura amekujia title by the way. So karibu sana. Tumekuja kukufahamisha mwega. Good news. Kumagwa titles cia Katutu Gardens. Yes. Yeni. Urejithĩtie thĩinĩ wa Katutu Gardens. Makawe na bahati. Imagine. Wĩna bahati nene mũno makiria tondũ rĩu ũmwe wa andũ arĩa marakũngũĩra. Na rĩu abe kũmũndũ agũra baruthi. Mũratũria nĩrĩ. Rĩu kai ũhoro ũcio rĩu nĩ mũthiru mũtingĩũria rĩngĩ. Yes. Title nĩ nyumu. Title deeds cia wabici. Na nĩyo ndeto njega tuoka gũkũhe. That is the good news we have today. Yes. Na tugaciheana mũthenya wa Saturday. Rĩu Saturday nĩ weroka tarĩki 18. Andũ a Faranja 1 2 3 makĩgĩra title ciao arĩa matagĩrĩte na magĩũka nĩgetha tũrũmanĩre ndegwa. Rĩu mwĩna bahati nene mũno tondũ ona Katutu Gardens magakorwo makĩamũkĩra title deeds ciao. Title ĩmwe igĩrĩ ithatũ title 327. Imagine. 327. Yes. Aria the magurire na Katutu Gardens. Yes. On Saturday you are very much welcome. Event igakorwo haria Royal Sports Club. Yes. Umeta na taoni. Ungioya ngari ya guthie Thika, umere makoige Royal Sports Club. Barabara-inĩ in fact ni ukumiona. We oroima Thika, by the way ona ugakorwo kimo mwena wa Thika no uge uigirwo Royal Sports Club. Event ikanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Oh yes. Yes, ikanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ugoka ũtarĩte. Tondũ kũu no kũrĩa na kũnyua. Yes. Mũthenya ũcio ithuothe tũgĩkenaga. Ithuothe nĩ gũkorwo this is an achievement by the way. It is an achievement. Ũtuĩkĩte atĩ onawe nĩ ũratarwo among the people who owns Kenya. Ndakwĩra. Imagine. Na me gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa wagũra mũgũnda no kĩgwatĩra title deed. No age maũndũ maingĩ weka mwaka ũyũ. No nĩ wagũra mũgũnda na wegwatĩra title deed. And especially ũkĩinũka Christmas. Wĩragia andũ nĩ ndũkarekaga andũ marie kambĩ. Oh yes. Wĩna title mũhuko. Kuma kwa Golden Dreams. Kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. Right. So adore aya mwagũrire Katutu Gardens. We have good news for you today. Yes. On Saturday we shall be issuing your title deeds at Royal Sports Club. Ugoka na murata nigetha onake amenye Golden Dreams. Ithu tugaga gũkũ turekaga title ikaria. We let the title deed talk. Kuma twambĩrĩrie maũndũ maya nĩ mwaka ũmwe rĩu ũrathiĩ gũthira. Na tũraria ũhoro wa project ithathatũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe na ikaheanĩrwo title deed. Project ĩrĩa tũkire kũrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ project ya mũico ya mwaka ũyũ wa 2021 ĩrĩa tũngiuga twahinga nayo. Iyo no kono tũkwambĩrĩria ĩno nĩyo yahinga mwaka tondũ nĩ yarĩkĩrĩra na ĩkũrĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigĩtie buroti 14 peke yake iria cigũkorwo ikĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo we ũrenda buroti make sure nĩ weyaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũmĩrwo title tũkorwo tũkĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmĩrwo map. Yes, Faranja Gardens Phase 4 ĩkorwo ĩkĩhingwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto njega nayo nĩ tondũ mũndũ wothe ũraigithĩtie kũrĩa Matu Katutu Gardens ĩrĩa tũratirihire 3 weeks ago title nĩ irĩkĩtie kuma na ikaheanwo Saturday nĩ weroka na noguo andũ magakorwo makĩrĩa mbũri kana ng'ombe magĩkũngũĩra hamwe na arĩa makorwo magĩte title ciao cia Faranja 1 and 2. Special invite to all of you our clients. Yes. Those that chose Golden Dreams at their investing company on Saturday you're very much welcome. Na ndukanoke wike. Yes. Carry your friend. Nigetha onake rĩrĩ agoka atuĩke witness atĩ nĩ wainũka na title deed yaku mũthenya ũcio wa Saturday. Faranja Garden Phase 1, Phase 2, Phase 3, Katutu Gardens
all of you tucemanie muthenya wa Saturday na ndoiga event igakorwo haria Royal Sports Club ni barabara-ini nene ya Thika Road. Uguo ukiuma town uigire ngari cia guthithika uge uigirwo Royal Sports Club kaigoro hau bara-ini tondu in fact ni uramiona hari eri ukiuma Thika uge cukithirio hau event ukanjiria thaa 4 cia rucini ugoka utarite niguo ndamwira tondu kuria no kuria na kunywa utanjira atiriri Royal Sports Club iko tuona ni ndiui Royal Sports Club ere no shell area yari ya Calvinia just opposite serious yes it is there aganita guo we no avera hari hau ndimehetoka go hau na ndimeona kuonia tugicoka ndimehetoka go hau na ndimeona hau anyway hau just opposite there arongiuga gucukithirio cero cero-ini very good so tucemanie muthenya wa Saturday na we ukwenda kuigithia thiini wa Faraja Gardens Phase 4 hora namba ici hore namba yakwa 0798008008 kana namba ya director kigwikiria hau 0798008008 kana namba ya director niyo 0729 870 0729870822 ugora namba icio ni ukorwo gitunyita twina director na nigetha ukorwo ukigithia thiini wa Faraja Gardens Phase 4 ikirikirira probably muthenya wa umuthi na nigetha Saturday tukorwo tugika maundu tofauti na itigarite broti nini muno riu we kuigithia cash ni 190 installment ni 200 urihe deposit ya ciringi 50 icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mieri 6 so wewe na 50 hura thimu uigithia tole kihoro cio tumirwo map yaku ucagure broti iria urenda there are very few 14 plots only remaining from this project Faraja Garden Phase 4 ugo tumirwo map twikio mwe wa family no nene ya Golden Dreams nigetha nawe next year ati tukiambiriria next year ugakorwo nawe uregwatira title deed yaku thiini wa project ino ndakia project ithathatu ino ni ya mugwanja na project icio ciothe gutire project iru tutaruteta title apart from this one Faraja Garden Phase 4 ino turarikiriria neno nayo tutanyite tukiambiriria mwaka next year kana mwisho wa January you will all have your title deeds ni tondu ithuĩ ta Golden Dreams tugaga let the title deed talk tutiendaga kwaria muno tutiendaga kumwirira maundu maingi na tukwenda kuhingia no twenda gutigira kiria turamenya tugukuria exactly so thank you so much na tugicemania muthenya wa Saturday no before Saturday uka inbox akondi ukwenda mafu broti 14 ndio ciatigara namba-ini ya 0729870822 0729870822 kana 0798008008 one yako uka inbox unegere mafu thiini wa broti 14 yonjire kwenda cigana tutirihe Faraja Gardens Phase 4 twetereire tuikare twetereire title matu Katutu Gardens na cio title ni nyumu cikahena muthenya wa Saturday hindi gwako na open day haria Royal Sports Club. Royal Sports Club. Muthenya wa Saturday uka tukiria ng'ombe au tukiheana ka title deed. Thank you so much. Asanteni sana. God bless you. God bless you. Right. Yes.